Paul na Faith, mundu gwitwo Mamba Asante, ni ngatho na Michael Muthoni na Jane Jenga, na mundu gwitwo Gitawa Wanjiru, inyuothe mwi mutambo-ini ni ngatho cia mwanya muno ni guthi na mbere na kunyitanira na ithui. Tuko tugikirika thiini wa ikereka ariri, tuko tukirunga cigie watho wakiri witu Efara agiuka kana njira agiuka, na ni tuguko tukirora muno makiria kindu gigwitwo watho wa ciana, na ni watho wa ciana hakinya ni kindu gigwitwo kana horo tuguko tugikirora kana kisi tuguko tugikirora ni ya muciari uria wagwo ni gukorwo akihe mwana aritwa, kana riria mwana atuika ni conceive kana mutumia ni ohanda, mutumia ndohaga ada ari woika, ni ohaga ada tondu ni hakiri na muthuri wa tuma giko kiu gigikike to it takes two to tango, na hakinya ni kuhe mwana aritwa ri no wagirwo ni kuhe mwana iritwa. Aciari eri ni magirwo no gukorwo makiinvolve kana ni magirwo gukorwo o mundu akiruta mawoni make, na riria muciari umwe etuika wa kweheria uria ungi hari kuhe mwana uyu ritwa ri, watho ugite atia no uthie igoti-ini na ni maundu mariku mariho, na ni njui oyo ni cira wihora agithi na mbere thiini wa igoti-ini tondu wakinya guka tondu document ino ni wokindumire nigetha tukorwo tugikirwa. No ona hau kabere ni kuri andu manathie igoti-ini nigetha gukorwo magicu kana magitwara mundu uri ungi. Haha ndona ciro wari wa muciari wa mutumia, na igoti riugire atiriri Justice Chemitei aigite aciari eri ni mari na kihoto gia gutigirira ati gia responsibility, no rutukirora uyu wi haha ni urari kuria thiini wa High Court ya Nairobi irima-ini igoti-ini ria Milimani Law Court, na wakioneka mundu wiho ni Chemitei niwe na ne shira wa kana currently karetwo gakire of course ni maina tondu mwana ni rungu rwa miaka 18 na ni gatagati ka muciari ni tukuona between no twanite igoti-ini kura tuika first respondent ni kwina second respondent, na ni gukiri na mutuithania wa shira ucio, na uciro ni wari wa mweri wa last year August 2024, na uria applicant utwarite ciro igoti-ini ni Crispus Kihara Mahia agietha orders cia igoti kana agietha wagirwe igoti, na gakiuga ati igoti riri ni riaheanire order na rikideclare that respondent ucio wagitwaritwo igoti-ini ni violated kana ni nyina wa mwana watwaritwo igoti-ini ni ithe wa mwana uyu biological ni akoretwo akiviolate right cia mwana uyu kana kihoto kia mwana uyu kia ritwa riake na identity yake ikwimenya tondu otuguo ndaiga ithe na nyina wa mwana nio maheaga mwana ritwa, na igoti rigikorwo rikiheana gutuithania ciro uyu wothe na ona uria ria gicokire gikorwo gigitua, na nitugukiuria atiri tondu thaa ici ni turona scenarios nie gakorwo gikiohanda na ng'ania na ndatua guthie kugia mwana na ni aramenya na mana mwana ni wake ngamwefutia either ngimenyaga kana itekumenya, na thiini wa watho tugaga ignorance is no defense. Ndukauga ati nduoi, na nikio twe haha na wakiri nigetha wakiri akorwo agituthomithia ikinya wa ikinya, na ngona ni akirikitie gugikinya ndio kana ni akirikia na macira wa muthenya wa umuthe tondu ni ciakihanda thinacara na ndagika iguru maricira ni magithirire. Wakiri muciri horo waku Timoru koroma kuhana atia? Ni kwega niguo tutirigaine niguo tutire tundu tutiakiriganaga rocini kiroko riu ni kunyihia hwaini. Oh yes ni ndi na uru niguo to turakiruta wira niguo no muramatetera no turamatetera magoti matari atia? Magoti no mega Mario kuo wega turi kuo na mwathani ona Mario kuo na mwathani. Okay na ni ndona macira ni maingi. Macira ni maingi? Yes matithiraga andu niyo mathiraga no macira magatiga macira bathene that's a fact. That's true. Tondu he mangi macira go for a very long time andu magakua magatiganira magatigirwo acio na nikio ngwiciria mugikoigire gutire kindu kiruta andu ari na cira
Tiwe ni kire onete. Tondu ciragwo weri. Ugituika ni wake mathuna harira wira cira igoti-ini no ora watigira ni wamatigira murigo munene. Andu makoerera. Ni. Right. Na muthe twina cira very unique. Very interesting. Yes. Na no ti undu ti mweru. Wanakorwo kuo. We thiini wa watho uria twahetũkirie wa Children's Act 2022. Okay. Na ni uria kwahanĩkire rĩ tukĩhetũkia watho wa 2022 wa Children's Act nĩ wageririe kwandandũra kana kwerethera na njĩra ya ũraihu ihoto cia kila mũndũ. Ũngĩrora kĩndũ kĩmwe nginya watho wa 2022 warehire rĩ nĩ role ya kĩndũ gĩtagwo county government harĩ ũreri wa ciana. Ukirehe institutions iria nacio citeithagĩrĩria ũhoro wa ciana cigakirehe no within the international framework kana no imwe ya njĩra iria mabũrũri marĩa mangĩ makinyũkĩtie kana mangĩenda gũkinyũkia nigetha kũgitĩra kĩhoto gĩa ciana. Na kuma 2010 nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mararĩrĩrio nginya ũhoro wa ciana. Ũmũthĩ ũyũ hena katiba hena kamuhari ga gatiba karagia ũhoro wa ciana. Article 53 yaragia ũhoro wa ciana. Na ũgakora ihoto ingĩ ci thĩinĩ wa akorwo nĩ ta ũhoro wa education, akorwo nĩ ta ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩyo health, akorwo nĩ ta ũhoro wa ũrĩa andũ maraikara nĩyo housing, ni ciana nĩ ciroragwo mũno. Rĩu ũkarora nginya ugakorwo nĩ maũndũ marĩa marathondekwo nĩ marageria mũno kũrora welfare ya ciana. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩgĩtũma rĩngĩ tũgakoragwo hena na ũngĩrora nginya protection ya ciana nĩ ĩkoragwo very high tondũ mwana one na mwana nĩ mũndũ ũrĩa ũtakinyĩtie mĩaka 18 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ wega tũtherie hau. Gwakoragwo mwana ũyũ rĩ ndarĩ na capacity kana ndarĩ na ũhoti wa gwĩtetera ta mũndũ mũgima. We ũngĩkinyangwo nĩ ũkũra mũndũ nĩ ũkũmũhũra rũhĩ. No rĩu mwana rĩ rĩngĩ no aremwo gwĩtetera ta ũrĩa mũndũ mũgima angĩtetera. Haya wa kerĩ no aremwo kwĩ-express kwĩyaria. Gwĩtetera na kwĩyaria no ti ũndũ ũmwe. Gwĩtetera nĩ hĩrĩa wakorwo nĩ ũrahinyĩrĩrio. Kwĩyaria nĩ we kũringana ũrĩa ũngĩenda. Rĩu ũgakoraga kũringana na nature ya ciana wakorwo mawatho nĩ marageria mũno gũ protect welfare ya ciana. Na cira ũngĩkorwo cira ũrathiĩ cira wothe wĩgiĩ ciana, gatiba nĩ yugĩte na watho wa ciana nĩ yugĩte kĩndũ kĩrĩa kĩroragwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo best interest ya ciana. Best interest to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya to East Africa nginya thĩ ng'ima mawatho mothe megiĩ ciana maroraga kĩndũ gĩtagwo best interest kana nĩkĩ harĩ maũndũ macio mothe mekwario rĩ mwana egũteithĩka atĩa. Iyo nĩyo best interest ya mwana. Na rĩu ndona haha twĩna ũhoro wĩgiĩ kũheana marĩtwa. Watho ugĩte atĩa na hihi nĩgetha tũkorwo tũgĩ-shed more light kana tũkĩhea ũtheri ũhoro ũyũ. Rĩu ũhoro wa rĩtwa first mwana nĩ resort ya ndũgũ ya andũ ya mũndũ ũme na mũndũ tondũ pasi kana kũketwe kuorana. Kana mũraendwo kana mũtirarĩ na tondũ mũthĩ ti ũhoro gai tũraria rĩu mwana nĩ mwana. Watho nĩ protectaga mwana. Na ũmũprotectaga na njĩra ĩno mũndũ ũrĩa wĩna kĩhoto gĩa kũrera mwana ũcio watho ũmwĩraga ena kĩndũ gĩtagwo parental responsibility kana ena wĩigĩrĩrĩki kĩwatho kũrera mwana ũcio. Na rĩu ũngĩrora ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki ũyũ rĩ gĩthimi kĩa wĩigĩrĩrĩki ũyũ nĩyo ĩkoragwo ĩta responsibility ya mũciari. One, mwana ena right ya
kuheo kindu gitagwo housing kana niyo shelter. Okay. Ena right ya kuheo irio. Okay. Ena right ya guthie cukuru. Okay. So food, shelter, githomo. Ena kindu gitagwo medical. Okay. Ena right ya kindu gitagwo parental protection na care. Kugitirwo ni muciari na kumenyererwo. Okay. Riu ri kihoto giki kiandama kigainie na iroto icio ri ena right ya ritwa. Na ritwa riandamanaga na kindu gitagwo nationality. Na ukamenyaga muciari waku no. Okay, ni right yake kumenya. Ni right ya mwana kumenya. The same way ni right riu ici tuga ihoto cia mwana ri mundu uria wagirire gukinyaniria ihoto icio ni muciari. Na nikio muciari ehego kindu gitagwo parental responsibility. Okay. Kiwatho. Okay. Nacio ti ati ni urenda kana ndurenda. It is a must. It's not a choice. Muciari wa mwana, biological parents a mwana, kiu ti kihoto ungicagura ni urenda kana ndurenda. Na ti kihoto ngiuga ati to mutihikanitie na nyina wa mwana ndukuruta. Kiu by law, as long as whether you are married kana nduri married, kiu ni kihoto kia mwana. Wow. We kuhikania kana kwaga kuhikania, iyo ni nani issue hari kurora responsibility ya mwana. Kana ni moiguithanirie kana mutiiguithani igoti tirenda kumenya. Igoti riti kana ni akaura ni guthithirie ndano ya kana matienda kumenya. Yes sir. This mwana ni waku. That is the law. What? Ko itira kumenya the circumstances iria mwana ucio okire. Asha. As long as eho na ena ginya right ya gukugaya tukiaria uhoro wa gai ni twaria uhoro wa right. Na ndira need you approve anything as long as mwana ni waku ena right. Na right ino ri no enforce wo ginya ni igoti. Na nikio ndo mathiaga igoti. Most people should be in jail. Andu aingi bagwo ndo gukorwo me thiini. Ni maikagio thiini. Tondu warora ri andu ni maneglectete maundu mao muno na njuri atiruta na igira andu igoti ni ritikaga serious. Tari ungitwara mundu igoti ni no korwo wina etagwo atia we musingire ni akuohwo kana ni akwiro ni akuruthio ni igoti ringiheana order yuge ringi muciari aga provideaga mbeca cigana ona arega go provide uguthi igoti-ini ucoke kuo uheo warrant of arrest anyitwo na atwaro igoti-ini. Hey, but also ni kura fatha kienda ita what AD is alternative dispute resolution. Ni mageragia no ni ukoraga one of the thing iri ikoragwo kuo ri ino ni kindu ngionete. Yes. Wakora riria gwakorwo muciari matiraiguana. Yeah. Riu mahanaga tari o maraherithania no ni mwana umagira. Mwana uraherithika. Ugakoraga muciari ringi ni aritwo ekage shopping kana ekage atumage maintenance. Yes. Nena cio no ndegutuma. Tondu nyina wa mwana ni ekuririra hau. Until igoti rimwire atume. You see, iyo ri ni at the expense ya mwana. Maundu mangi ni maritu. Haya, tucoke he ritwa no gweta ritwa nationality na ritwa. Mwana aheagwo ritwa okay most of the time aciarwo niguo na although nituonaga rimwe no utige andu ni matiga kire uguo birth notification uguo anyway but niguo andu moragio atiriri hey mwana uyu ritwa nigethe kiandikwo siro turona ri ni nyina wa mwana ndaimbofire ithe wa mwana biological ithe wa mwana akigwo horo cio no wamuhatiriria muno na ni ari na kihoto ithe wa mwana ni ari na kihoto kiu gia guthii gotini ni ari na kihoto no nyende kwaria riri hari right ya ciana ri. Yes. Right ni ciri category. Okay. Twanjiririe na kindu gitagwo legal rights. Okay. Kana niyo legal custody na responsibility. Iyo ri ithiaga kuri aciari. Okay. Umuhimu wayo ni uriku? Matua mothe
megie mwana no nginya aciari othe makahusishwo. O eri. Wina legal right na niyo yetagwo legal custody. Ithiaga kuri aciari a mwana. Whether me hamwe kana matire hamwe. Implication hiyo ni kuga atiriri gitua riria riothe ringituo rigie mwana uyu no nginya muciari ungi amenyithie. Matua macio ni tariri 1 hena kindu gitagwo ta cukuru. Eguthomera ku. Okay. Ciitagwo rituals kana ciitagwo rites of passage. Matena matiganite ku aruare. Kurua, kubatithio. No nginya o involve. Kuigirwa moko. No nginya o involve muciari. That is the law. Akonita no baptism no rigi ugibatithio niguo heagwo ritwa ringi kana riu those are critical. Na yagikorwo tondu ni turona situation twagia mwana na mundu no we ndarenda gukorwo a part kugo nie ndimwire tu no nginya mumenyithie ndiramumenyithia tondu ndarenda kana ndarenda no nginya mumenyithie kana ndarenda anything to do with that child kana ndarenda. Yes, nigetha riri angigakinya igakorwo a defense ati ni wa mwirire kugo ni mwire na wige evidence ni tondu riu ri undu uria wothe ungika na ni ura affect mwana o na ndwamumenyithirie we no urio kiuria ni igoti na watho wa bururi wa Kenya. Ni tondu riri uroya watho moko-ini maku na ndura involve muciari uria ungi we. Okay. Tariu it is not easy taratie nduraithi uguo kuma na mwana nja wa bururi. Yes. Na muciari ucio ungi ndamenyithĩtie unless muciari ucio ndariho ni mukuo kana muciari ucio ungi ri ni etikirite the foster uyu urarera ndauga atiriri muciari mwana akora ciari me muoyo eri na ringi ni urenda kuma na mwana nja wa bururi ndungiuma utamenyithĩtie muciari kana muciari ucio ungi atoe kana atagwitikiritie. Tabuhorere haya nituge uguo andu matiganaga in terms of nindahikite ngauma kundu kuu ngathie ngacenjia mwana wakwa ritwa. That is illegal. Uramucenjia on what basis? Nemo kwa uramucenjia niki? Gosh. Tondu mugaga uramucenjia ati nigetha teru ndirenda anything na yes to do with the wakuwa twitwo kana nyina no mwene no akorirwo ucio uracenjia ni etikira uri kuri ithe ritwa riu uraruta agitikire urute no ungicenjia utamuritie ena kihoto ya gufuatirira. Yes. Riu ni watho mweru wa Act of 2022 na ni uraruta wira tondu watho ukoragwo kuo no mundu ni endaga watho uheanagwo kwikira mundu we ungienda kuhuthira no uhuthire we ungienda kwaga kuhuthira no uhuthire. Hena mundu ungiuga ni mamucenjirie ndigutidirira but no ni wega makamenya ukiuga ukitua itua riako waga gutindirira wina kihoto kia gufuata so you can still no urumirire ni na uge mwana ode gucenjio ritwa kuma nja wa bururi wa nao ni data gukire gitumaga kaingi riri bururi wa Kenya na igoti ri enhance family cikorwo ci hamwe. I think also it's for the best interests ya ciana tondu riria andu meheranwo ri nona ni mugo strain na maundu maingi tondu he matu gwiciria kendu ma de wika no ndungi matua uguo renda tondu riri one muciari aheaga mwana kindu gitagwo identity. Riu we ugakorwo wina mundu uretanio nake na by gwitanio na muciari waku ri it also need a sense of pride ni undu wa gwitira aikorwo ringi ciana ni ciukoragwo ciana citingiuga ati citikwenda ritwa ria ithe no ithe augire
etikire tondũ we mũciari waku nĩwe ena right no ũngĩgĩtuĩka mũndũ mũgima rĩ no ũcenjie rĩtwa rĩaku wagimara uge ndũrenda anyway cenjerie ũrĩa andũ macenjagia marĩtwa no we under 18 ũkuoya rĩu rĩa mũthuri ũcio tondũ ena right ya gũkũ mũthuri ũcio nĩ wakuoya haya. Let me ask you, tondũ nyendaga kũrehe situation ĩrĩa ĩ ground tarĩu ningĩgĩa mwana tugĩgĩa mwana na mũndũ rĩ njage kũmwĩra nĩwe ithe na amenye rĩ ena kĩhoto igoti-inĩ ena kĩhoto gĩa kũmenya mwana wake na kũgĩa na relationship nake ini ena kĩhoto kĩnene mũno ena kĩo angĩmenya na rĩu rĩ ũkoraga rĩngĩ agĩkorwo nĩ ara suspect nĩ arecirĩria nĩguo rĩu ũkoraga mũndũ nĩ arathiĩ akauga nĩ ndĩrenda mwana ũyũ ekwo DNA DNA nĩyo ĩheragia doubts kana mwana ũyũ nĩ waku kana ti waku wakora nĩ waku na akorwo hena doubt no akorwo hatirĩ na doubt ndũgũtinda ũgĩthiĩ gwĩka DNA automatically you want to be a part of kuguo ona another thing na ndenda utori maundu maria me ground wakiri uria andu maraeheria especially atumia nithu turaruta wira ucio tukeheria maithe thini wa in the picture no wanyita ndurenda mwana ucio ti mwana utarenda tondu mwana ni mwana tuguige no uramutwira matua ndurenda korwo na uhusiano na ithe na hihi tokorwo ithe ni arenda that is ucio that's wrong it's wrong tondu riu ri watho press yumaga riri mwana agĩteithĩka mũno angĩrerwo nĩ aciari ake tondu tona situation ithe wa mwana na mana nĩ arenda biũ gũkorwo epatia mũtũrĩre wa mwana ũyũ no ndũ itũmi itiganĩte nĩ mwatigana na mũtumia ndarahutĩka ndarenda matiendaga lakini prospect yake matirenda koguo muthuri angĩkorwo enda really no athii igoti-inĩ na uge I want to be a part of this yes akĩrĩkĩo mathiaga igoti-inĩ na nĩkĩo igoti rĩa ciana rikoragwo kuo igoti rĩa ciana rĩ mostly rĩndiraga na custody na maintenance kĩhoto kĩrĩa tũkwaragia ndingĩenda tũre hau legal rights niyo legal custody iyo heagwo mũciari wa mwana as long as ye muoyo ndagũthirwo nĩ kĩrori etha metũikĩrie nĩ magũthagwo nĩ kĩrori kĩrori kĩu kandi gĩgũthaga athuri aingĩ no nginya mũcaria twĩre cikoragwo kũ irori icio haya tobe tuikirie gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa ciana na mũno makĩria hakinya nĩ legal rights ihoto cia ciana na mũno mũciari responsibility yaku ĩtariĩ atĩa tobe tuikirie tukunde tũmaĩ tucokirie thwa kahinda atakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. Namarihi no shirigi ngiri 12. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Alright, we cokeria goku thiini wa Kameme TV turethomithia horo wa kindu gigwitwo watho wa ciana. Na wina bata muno thikũ ici muno makiria tondu ni turona maundu ni marathie macenjetie ukagia mwana na mundu either kana ni mukwendaga kana mutikwendaga tondu mugekura noguo ni kumenya otoguo mundu gwitwo wakiria tutariria wa mbere gutire matua ungitua ma mwana ucio uta involve the other parent kana we mutumia uratwira muthuri atariho kana we muthuri uratua not unless muciari ucio ni akuire na ti kuguthwo ni kirori uria tukugaga tutanaikiria na wakiri uria twiraga ciana baba wao ni aguthirwo ni kirori na tukwaragia horo wa legal rights wakiri hau niho tuma. Yes, legal rights hau niho turi na icio tuga icio ri icio cithiaga he muciari wa ciana icio na hatikoragwo na debate iho watho heaga aciari equal equally uguo ni kumaanisha mautua maria mothe mundu arituaga mekuheo aciari aria me muoyo. Ya keri niyo itagwo actual custody care and control. Actual custody care and control. Actual custody ni uria uraikara na ciana kana na mwana. Control ti gukirora maundu make. Ugukoma tha ici, ugukira tha ici. Ugutire thimu. Iyo ri iheagwo ni kurari na watho tene ati atumia no mangiheo. Ni undu wa ciana rege cia below 11 years. No riu tha ici watho no uhe ginya muciari wa muthuri. Akorona actual care and control. Custody and care and control. Mutumia akorwo ni we uroka kuona ciana. Woi. Ginya ciana cia toiretu ineo ithe. Yes. Handu ate ukoragwo ati muthuri ni uroka kuona. Muthuri no aheo, mutumia okage kuona. Tano negwerire kiri igoti wena itumi njiganu wena sufficient reason. For example, no ukorwo muthuri na mutumia rege ni matiganire na mona matikaraga hamwe. Mutumia rege ri ni athire akiona wira kundu kuraihu. Ciana ici ciari cukuru na ciikaraga na baba wao kana ciikaraga haria ithe ari. Mutumia nona rege ndari ginya no hoti wa kuhamia ciana icio cukuru athia gaikaraga nacio kuri ari. 2 rege ona ria ko ndari wira. 3 no korwo rege ona rege mithiire yake ri ni ra conflict na wedi kana interest ya ciana icio. Igoti ria rora the totality ya maundu macio ri rikuhe custody mundu gwitwo muthuri. Okay. No yo tuga niyo
actual custody care and care control and control ati riwe uraikara na ciana cirakoma kuri uri no uramenya cigukira thaa cigana cikuria irio iriku okay iyo niyo ya keri okay ya gatatu niyo itagwo access access ino yukaga uria waheo actual custody care and control to niyo arikaraga na ciana ri ucio nginake kuheo access ri ni kuheo uhoti wa guthiaga kuona ciana okay access nayo ni maita meri ni kuri kindu gitagwo unlimited access no the anytime ede ciothe na no ciuke gwaku na no cikome okay iyo gitagwo limited access iyo ni kuonania citingikoma na haria urathi gucionera ri no nginya harukorwo ni handle public na mbingi mamu wao akorwo ho ndugithi kumonera kwa either of the partner ni muku agree no muiguithanie no ucio ni public ni limited tado hena maundu utangihota gwika nacio tado the other parent citingirara no icio gitinde no citinde no cemanie park-ini kana mall muri chicken na riu ri limited access na ni kiki determine andu kaheo full access ni maundu mariku mangigiria uheo access yothe kiria igoti riroraga ri yes one ugakora hena ciari amwe matakoragwo matabondete na ciana matigwithanĩtie na ciana nĩ mwatiganire ũgĩoya ihinda inene ũtarĩ ũranjia ku interact na ciana icio na rĩngĩ in the course ya gũtigana rĩ rĩngĩ ona nĩ mwarĩ violent kana nĩ mwarĩ na haro ũkona rĩu harĩ ona ũthũ wĩho na rĩngĩ ũthũ ũcio rĩ nĩ wa extendete nginya kũrĩ ciana cigakorwo ciina guoya nĩ ciragwĩtigĩra riu nigetha igoti rihote ku build iyo bond kana rihote gucokereria wiragwo ni uriheagwo access limited rĩngĩ kuma thaa ĩmwe nginya thaa mũgwanja na uthie handle public ona rĩngĩ mũciari ũcio ũngĩ no express concern auge rĩngĩ nĩ ugaga nĩ kuhura ciana kana nĩ egũciũraga kana nĩ egwĩka atĩa how no more access completely no imo access no ndũngĩgirio biũ kuona ciana ciaku igoti nĩ rĩgwĩkĩra maũndũ matangi expose ciana ici kũrĩ mogwati tondũ gĩciũragira public-inĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda kũiya ciana ũre nacio nigetha ũgirie mũciari ũrĩa ũngĩ ndakacione ona hau nĩ ũgwĩkĩrĩrwo restriction mikana kũiya ciana nĩ ũru in this day nĩ tuwe tuciana ũthiĩ nacio ndĩciethie tugire no nginya uka involve muciari uri other parent no nginya ukamwira gay haya iyo riu ni access kuwe no iko limited ino riu niyo ino twaria ruhoro wa access nira apply hari andu mareka co-parenting yes kuwe mukiuga ni mugwika co-parenting ni maguo no consider the law of this access riu maroraga one ciana ci cukuru uria ciendaga kuona half mahinga uria ciendaga kuona ya mbere kana gĩa kerĩ haya hena indo cietagwo special holiday Easter December uria endaga ĩrĩkũ Easter kana ako nĩ moka mid term nĩ ũrĩmagĩra gacukuru kana niĩ ndĩrĩmarĩga nĩ kũmagĩra kana nĩ kũmacokia school visits nĩ ũrĩthiaga kana niĩ ndĩrĩthiaga kana ithuerĩ school shopping no rikaga ni yorikaga shopping ya shukuru kana nini ndirikaga school fees wait so no muthure no rikaga shopping kana automatically atire ondo na automatic you are ni mukuiguithaniria we urehe nyumba nie ndehe nyumba we wike shopping manake maria njiguite guku akoni horo na school fees the school fees ni koragwo na indo cietagwo school related expenses yes uniform riu rihaga school fees kana uriha school fees na uniform kana school fees na school related expenses
hena nginya kindu gitagwo co-curricular activities swimming anga marathia ngahorithia ngaku no nginya kuria mutwarite bwanda no nginya indo icio ciothe cikorwo ciĩtĩkanĩirie kuguo igakorwo very ni fataraga andu mena ũgima mũingĩ mũno tondũ watho ugaga atĩrĩrĩ parental responsibility yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ya aciari erĩ equally nĩ mahikanĩtie kana matihikanĩtie rĩu ũkoraga akorwo nĩ kũgayania maũndũ macio rĩ no nginya bado mũkageragia kuona kũgĩa na balance equation akorwo we nĩ weka ũũ na niĩ ngeka ũũ mostly na at times igoti-inĩ rĩ no depart mũndũ ũrĩa tondũ hena indo ciĩtagwo basic needs cia ciana na nĩ tũgwetire no tũcokere tũgwetire ũhoro wa shelter ĩyo nĩ basic need ya mwana harĩa araikara irio nguo cukuru na kĩndũ gĩtagwo medical care gĩka nĩ tũkũgwetete nĩ ũgwetire rĩu rĩ ici rĩ rĩu aciari magayanagio akorwo nĩ waheo actual custody atĩ nĩ ũrĩikaraga na ciana icio igoti mostly rĩu rĩkwĩraga rĩu tondũ nĩ wakĩheo actual custody ũrore kĩndũ gĩtagwo shelter ya ciana icio na irio na nguo ũrĩa waheo access rĩ mostly makoragwo marĩ athuri mostly no ti kuga atĩ atumia matiheagwo eragwo ũrore ũkĩte for school fees na school related expenses na ũcoke no rĩtũmaga maintenance igoti no decide amount ya maintenance ĩrĩa ũrĩtũmaga kana nĩ ũrĩtũmaga na ũrĩtũmaga cigana rĩgacoka rĩkauga mũrĩ access gaciana ũrĩ access gaciana atĩa nako the last element nĩ kĩndũ gĩtagwo maintenance ya legal kana rĩu haha right no part ya portion ya maũndũ marĩa marahusiana na ciana tondũ rĩtwa ĩra fall under the legal right ĩrĩa tugire ĩrathiĩ equally kũrĩ aciari na ĩyo akorwo equal kũrĩ aciari erĩ no nginya aciari othe maranĩrie kana no nginya gũkoragwo na communication harĩ mũciari ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo maintenance igoti rĩu nĩ rĩheaga maintenance kũringana rĩngĩ na needs cia ciana icio ũhoti wa mũciari mostly nĩ icio ũhoti wa mũciari kana needs cia ciana mabataro ma ciana mũciari atarĩ na ũhoti ĩkagwo atĩa mũciari ũrĩa genuine tabotige na arĩa meigagĩrĩra ũhoti rĩ reke twambe tũthathaũre ũhoti nĩkĩ tondũ andũ mareciria ũhoti nĩ mbeca ũhoti nĩ kuga atĩa ũhoti rĩ ũhoti wa mũciari rĩ to kuga atĩ tondũ wĩna mbeca wĩna ũhoti nĩ ũranyita ũhoti wa mũciari gũtekea ya mwana rĩ nĩ maũndũ marĩa angĩka mateithie best interest ya mwana ũcio tondũ no kwĩ mũciari ũmwe ena mbeca no rĩo ũngĩ rĩ ena time ũguo nĩ arahota kuma protect akama take care kuma control rĩu ndũngĩkiuga atĩ tondũ ndarĩ na mbeca rĩ ndarĩ na kĩhoto kana ndarĩ na right ya ciana ici ũguo ũkĩrora ũhoti ti mbeca ti kuga atĩ we wĩna ũhoti mũkĩru gũkĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ hena aciari amwe moyaga ũguo atĩ tondũ rĩu we wĩna mbeca rĩ wĩna right ya kũgiria mũciari ũrĩa ũngĩ onakorwo ndarĩ na mbeca rĩ akorwo na uge thĩinĩ wa maũndũ marĩa megwĩka ciana-inĩ ciake in terms of ũhoti wa kũrera ciana aciari arĩa nĩ mahetwo mahinya maiganaine rĩu kĩrĩa kĩgĩkorwo gĩ tofauti rĩ rĩngĩ mũciari ũmwe na mbeca ũngĩ ndarĩ akorwo rĩu igoti rĩgĩkwĩra mbeca iria ũkũruta rĩ nĩ gĩkũrora ũhoti waku na needs cia ciana na rĩngĩ mũciari ũrĩa ũngĩ onake ũhoti wake na needs cia ciana hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ igoti-inĩ rĩ hena kĩndũ gĩtagwo affidavit of means kana kwĩra igoti
mahuthiro maku mahana atia na wonaga mbeca cigana nigetha igoti rikiuga mbeca iria wagirire kuruta ri rikamenyaga Kuwa you declare your incomes. Ini nigetha igoti riuge taru no ukorwo mundu uria thira igoti ni araugwo ni anage nuthu milioni na ringi mushahara waku ri ona ndukinyite hau Ukarigwo rirutaga ukarigwo rirutaga igoti ni riragia ku balance rikaiganania rikaiganania anyway we movie ironwo ndio kani umionete iretwo Straw ndio kani uhingicanite nayo ndigwiciria wamiona mutumia ucio kindu kimwigaga ndiranotire ni riri who you give birth with ni amata kana ni mutumia kana ni muthuri tondu no aguturirie ruo tondu na igoti ria tua ri nui he mugucanio mungikorwo naguo na ngwiciria nikio andu ingi maranoga tondu ni turona situation andu maranoga tu ona igoti riho na watho ugite uguo ri ndu force mundu tarenda ndungiforce mundu utarenda ndungiforce riu mundu arehe shopping akamerehe nginya nja akarehe matumbĩ mabuku riu ucio ucoka wikiate tondu matumbĩ niakigurire ne marithiti arona shopping riu ucoka wikiate hau ni hakoragwo no ritu na ni uhoro wa kwiyendera taru ni ma uguo horo wa family kana family law ni ikoragwo na emotions nyingi muno a lot tondu koraga andu matireka maundu no ndu wa wendi wa ngoro ciao itha areka tondu igoti ni riraugire uguo ona ndari kuu no ndari meciria make matire kuu na nigio nguririe mawatho maya nĩ tondu andu aingi maguo nĩ gũkorwo me Kenya nĩma no rĩu rĩ igoti rĩtingĩoha mũndũ ũtarĩ mũndũ arathiĩ kuga ũhũ true rĩu angĩkorwo watho nĩ ũraunwo na we mũhinyĩrĩria hatirĩ ikinya oroya rĩ igoti hatirĩ ũndũ rĩngĩka but also nĩ tondu how efficient magoti ma ciana marayũkia macira maya na njĩra ĩtariĩte tondu ningĩ rĩ the justice way is the long route tondu nĩ kuri twararĩrio cira tũrarĩrio nĩ kuri maũndũ nĩ gathabarĩ ũndũ wa mbere cira wa ciana ũthiraga ciana ciakinya mĩaka 18 okay no itua rĩa igoti rĩrĩa ũrĩa maũndũ megwĩkĩka nĩ rĩgeragia mũno gũtenyeria kũhiũha atĩ kuga atĩ we ũrĩrutaga ciringi 10 kana we ũrĩrutaga ciringi 5 igoti nĩ rĩgeragia mũno rĩkahenyũkia ũhoro ũcio ti mũtũre igoti-inĩ mũgucanagia nĩ rĩgeragia no cira wa ciana ndũngiuga atĩ rĩu nĩ mwatua rĩ nĩ gwathira ũguo tondu nĩ gũthiaga ciana needs cia ciana cithiaga cigĩcenjagia kĩndũ kĩrĩa arahũthagĩra ũmũthĩ tikĩo akahũthĩra rũciũ aima ndaipa na rĩngĩ hena thogora rĩngĩ ũkuongerereka rĩu mũciari angĩkarega gũcenjia ũgacoka igoti-inĩ rĩngĩ is it necessary rĩu ũkeyũria gĩkorwo mũndũ arerĩra na ndarona logic rĩ rĩu ũgũgĩka atĩa na mũtiraikara hamwe no rĩu ũndũ ũmwe yagĩkorwo nĩ tũraikarania na mũndũ ũyũ ndara-provide ciana ici because we have seen situations like those still no ũkũmũtwara igoti-inĩ parental responsibility kana nĩ mũraikarania kana mũtiraikarania igoti tienda kũmenya nĩ ciana icio cirorwo rĩu ũkoraga andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra mũndũ waheo order ya igoti matinagĩrio gĩtingĩ-inĩ gĩtinagĩrio kũrĩa igũrũ mũcara ũtinagĩrio gĩtingĩ-inĩ rĩu ũroraga payslip item order of the court ĩũkaga order of the court ĩni arĩa ciragĩtinio akĩrĩ nginya mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte akona reason ya gũgĩtinia yes na tuanona wanagĩa na macira ta mau maingĩ mũndũ akaheo watho akerwo rĩu nginya pension igatinio what nginya mũcara ũgatinio yes nĩ kĩhoto gĩa ciana igoti rĩkĩgitĩra kĩhoto gĩa ciana
Kuguo ndure na option ya kurega na kuganga tutikaraga nao mau ni matu we wana wagia mwana na mundu du we either we okue othwa ni kirori literally othie we gothie kirori kana riu uria gugakihanika responsibility ya mwana ucio ni yaku na even if no imanja wa bururi uyu ginya riria gakinya miaka 18 no igoti ona ri na watho miaka yo no extend hena kindu gitagwo extension ya parental responsibility to what age etagwo extension inenehagio makiria ya 18th birthday agikorwo mwana ucio no ekuhitaji support ya muciari yes are you serious yakondoroguo yes kuguo no mukorwo 18 after that igoti riuge mwana uyu ndari ugamitie wega ni arabatara a good example no korwo mwana rĩngĩ university mwaka wa mbere na ni akinya miaka 18 riu ri ni akirugametie kwirihira school fees kweli so there gukagia na extension igoti rika akarikia ginya akarikia so those are 4 years 22 ginya hote yani kwirugamia itondo basically ona we campus uri hagirwo video na warikia ona wakinya 18 kugo aro ma take notes by the type uragia bona one wa igoti rikireire ni we kundika legal rights ni thirire basically maundu megie ciana tugire ni uhoro wa legal custody yes custody actual custody care and control ndirarigwo ingiciuga na gikuyu no ni ukugiteithia mwiroreri na hena kindu gitagwo access niguo guthi kuona na maintenance macio nimo maundu maria main ru maundu mothe megie meisha mothe megie ciana na parental responsibility mararivolve maundu-ini macio na tugire riu igoti ni reconsider a number of factors no kindu kiria gia bata muno igoti ni riroraga kindu gitagwo the best interest ya mwana kana undu uria wagirire kana uria wi mwega kuri mwana uri ukumuteithiriria na progressively ni nyonete igoti rigiconsider kindu gitagwo atiriri the wishes of the child mwana ye arenda atia really yes not once not twice igoti ni riugaga mwana ucio ni oke tumurie maciuria tumwike interview wa age ya area ngiaria ri from 11 na guthi na iguru akauga mimi sitaki kuka athiaga akorio igoti magistrate aria maiguaga macira ma ciana ri ni mathomithitio trained tondu na aciari amwe ni meraga ciana uria ci mauge uria mekuga morio uria mekuga no igoti ri no hoti wa kumenya mwana mwire na mwana utari mwire riu rigitwe itua ri ni riga consider mwana uyu mwenyewe ri arenda atia wa okay aenda uikara nao kindu kia mbere ni best interest ya mwana ya keri ni wish ya mwana ni iriku mwana ye mwenyewe arenda atia na angikorwo mwana ucio dingi ndangihota guthii igoti-ini hena indo cietagwo children's office mundu gwitwo children's officer atumagwo kwa muciari wa mwana othe agathie akameka interview ageka baba wa mwana interview eka mami wa mwana interview na akoria ginya ciana ciuria agathondeka report akamitwara igoti-ini riu igoti-ini ni rikarora report iria ithondeketwo na ciuna ni thikiririe mwana to ako report ni ithondeketwo to nginya rithikiririe mwana okay no igoti ringiona ritinaiganira ri report iria ithondeketwo no rite mwana bado rimuthikiririe ni mahite mariku aciari mareka hakinya ni ihoto cia ciana one no njuge ta mahitia matatu okay wa mbere ugakoraga muciari umwe ri ni ara ignore importance ya muciari uri ungi hari life ya mwana ya keri ugakoraga wish ya mwana ndirakorwo considered uria mwana angienda ya gatatu
ugakoraga difference ya ciari aria matakiri hamwe ri makareka interfere na uria mangienda kurera ciana icio macio nimo maundu maria mostly nyonete makoretwo kuna nimo matumite gwakorwo na ngucanio nyingi na maundu maingi muno Akiri tungikuona ko tukirikireria uhoro wa ciana ni urituhaga ni urituhaga tondu wona uria ground utari akoria ngimage tuthura ure ndakuria inywe ni mwiro mwithitwe wa thi tondu mwana hau ara anyway Gociria ona ciana ciakwa ni cirerorera ndikika nicio ni cikuga wiciario ririku Shine Zawadi ni marerorera ndakimageithia so ithu tukora kuria Bruce House Bruce House hari hakuhi na ofisi ya cia kanjo ya Nairobi online no tuone Macharia Gaitho ni Morigo Advocates website no book appointment no kienda kunginyana ni no uhurire thimu 0704 259 382 0704 259 382 wow Nigatho muno ni guka gututhomithia ni njui no kahora andu makamenya na riu gutwikaga kirimo kia no hega mu gya kwa hasa andu ingi mageigoka maitho riguo Right, mweri wa Kameme TV reke tukinye ha ucio ni horo wigi watho wa ciana tugo twaigwa ni kuri na legal rights iria ciana ikoragwo nacio na muno makiria o tugo iga ni kindu gigwitwo custody ni ritwa ni kuri na care ni kuri na access na ni kuri na maintenance and of course mwana ni ari ihoto ciake githomo medical guo na haria araikara na maundu mothe muciari ni ugo ni ukorwo agi provide kana mugite na mwana na mundu atekwenda kana ate igotiritie da kumenya na watho ndwenda kumenya tondu mwana ni mugitire no gikorwo na kiurio gothe tugwakiwa no ukorwo kihurira wakito ni njui masira kana cases ni tiganaga hau no tuwikira agaturumo tabaraitu ya muthenya wa muthi nigetha ndikinegerie mwaro mundu gwitwo mwaro wa ndungu akorwo agitukinyukithia ikereka riu ringi tuona ni muthenya wa rucio Ngai enda na tukinyaniria to nonsizi mwaro wa ngethe gena hwaini mwega Kameme TV, Muthegi wa Ruriri. Tuesday ban on the Gen Z manifesto ban of now biggest story of social media regulation. Social media imekuwa space mayouth wanatumia ku get information, kufanya mobilization, to criticize gava. So, ukienda na hii route mtu wangu, what will be the true effects? Tuta survive aje bila memes. Manze, are they trying to infringe our freedom of speech through social media? Yo, Tuesday banner on the Gen Z manifesto. From 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Na kama kawaida, pombe kuongea, ikutoke. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same